Baruthi TV, wega umagana muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wow. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Praise be to the living God. God is good. Nĩndaigua waiga all the time and all the time. Thank you. God is good and that is his perfect nature. Ngai witũ nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Nocio nĩguo ũndũire wake. Tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo Christmas. To Ngai nĩatũkinyĩtie in the season of Christmas, where Jesus is the reason for the season. Kristo wa Ngai niwe gĩtũmi gĩa ithuĩ gũcerekea ihinda rĩrĩ rĩa Christmas. It is the most beautiful time for a Christian. Nĩguo ihinda rĩrĩ ithaka mũno rĩa mũkristiano oro wothe, tondũ nĩ hakinyaga hĩndĩ tugakinya hĩndĩ mũndũ akaigua te wika na mũndũ akaigua mũtiganĩrie, but the reason for Christmas nĩ gũtũma tũigue mũndũ ndatiganĩirio nĩ kũrĩ kũndũ endetwo, na nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ. Angĩkorwo ũmwe wa kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ, Ngai nĩ akwendire aikinya hĩndĩ akĩneana his only begotten son, akĩneana mũriũ wake wa mũmwe na wa irigithathi nĩgetha oke atuĩke igongona. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio reke tũmũcokerie ngatho tũtanambĩrĩria gũ celebrate na ndagĩka nini mũno the reason and the season of Christmas. Ngai mwega na mwene tha, we watwendire na tigũgũthaitha twagũthaithire kana tũgĩkwenda kana tũkĩruta thogora wagĩrĩire kũheo kĩrĩa watũheire, no nĩ tondũ ũrĩa wendire kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ ũkĩruta mũrũguo wa mũmwe nĩgetha oke arute igongona rĩarĩ rĩmwe na rĩa kũigana. Na ũndũ wake gũka gũkũ thĩ agĩũka na agĩtũcerera na agĩtuona kũrĩa kwarĩ ruo akĩnina ruo, kũrĩa kwarĩ macakaya akĩheana gĩkeno, kũrĩa kwarĩ maithori akĩheana mĩtheko, na kũrĩa kwagĩte kĩĩrĩgĩrĩro agĩthiĩ na agĩkĩhanda. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu na gũtũrehe na gũtũkinyia gatũrũ ka mwaka wa 2024 na ũgatũma tũtirihe mwaka na gĩkeno gĩa Christmas, nĩ twagũtĩĩa mũno. Ambĩrĩria hamwe na ithuĩ no tũme andũ aya ndĩraria nao kana andũ aya we ũratwarĩria twĩ hamwe nao tuone gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai thank you tũgĩtiriha mwaka ũyũ. Nĩ twagũtĩĩa tũkĩambĩrĩria kĩgongona nginya rĩrĩa tũrĩrĩkia. Reke Roho Mũtheru Ngai atuĩke kĩambĩrĩria gĩtagatĩ-inĩ ona kĩrĩkĩro tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Amen. God bless you. God bless you so much. Njĩtagwo Reverend John Mũrĩithi Ndirango. Ndĩ mũhonoku Kristo wa Ngai nĩamenyereire na akahe mwĩhoko na kĩĩrĩgĩrĩro kĩnene. Ndĩ haha nĩgetha ngũmĩrĩrie ũhoro wa Christmas na ngũhe thayũ na ngeithi nyingĩ mũno kuma kanitha ũrĩa ndungataga naguo from his lordship Bishop Ben Kamau kũrĩa JCM headquarters, na niĩ ndungataga mwena wa Nyĩrĩ JCM Church Nyeri region. Na Ngai amũrathime mũno in this season of Christmas, katika wakati huu wa Christmas njema kwetu sisi sote tunaojua Kristo kama Bwana na mwombezi wetu. Merry Christmas, Merry Christmas. Andĩkĩra mũndũ mũmwe Merry Christmas. Be a reason for somebody to say thank you God I came this far. Tuĩka gĩtũmi kĩa mũndũ kwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ kũrĩkia na kũrĩkia wega, finishing and finishing strong. Na nĩ tũĩ tũngĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa Christmas. It is guaranteed mwaka wa 2025 Christmas ĩrĩa ĩgũka nĩ tũkũgĩa na covenant na Ngai, no tũgakorwo haha na twĩrane Merry Christmas in Jesus name. Thank you and may God bless you so very much. Now nĩngwenda twarie kaũndũ kanini tu tũtikwaria ihinda inene tondũ ndĩamenya mahinda ma thigũkũ nĩnjũĩ andũ mambire kũhũta, nĩnjũĩ kũrĩ marĩte thaa ici already nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrerorera from all over the world and people are so excited. Koguo ngwaria na ihinda inini mũno, just a motivation na twarĩkia Ngai atũrathime. Nĩngũthomaga maandĩko nĩ tondũ twakorwo twakĩrĩanga indo cigana ũna tũrĩ na family na arata akwa, na ndakira ndaigua atĩrĩrĩ reke tũcĩe tũkĩrĩaga cia kĩmwĩrĩ tũcĩe ona cia kĩroho, na ngĩthiĩ through handũ hangenia mũno makĩria, and you can allow me kaũndũ kau ndĩkarore nĩgetha gatuĩke kĩrathimo to all of us. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Proverbs kana thimo Proverbs 17:17 ama Mithali 17 mstari wa 17, thimo 17 kamũhari ga 17 koigaga atĩrĩrĩ, mũrata wa mũndũ aciaragwo atuĩke mũrũ wa nyina na mũndũ mũthenya wa mĩtangĩko. A friend is born
murata wa mundu amwendaga hingo ciothe aciaragwo atuike mũrũ wa nyina nake muthenya wa mitangiko. A friend loves at all times and a brother is born for a time of adversity. Murata uyu no na ndeciria muno thini wa arata ndinao tondu Facebook ndina arata ingi muno kindu 68 ni ingi muno na tukicemania bara matingeithagia tondu acio ni arata mataciaritwo matuike muno mũrũ wa nyina na nie kana mũrũ wa ithe na ndie muthenya uria kungigia na uru. Ndeciria nginya horo wa my brother ndigatagati-ini ga gwiciria ndarikana ndiriki brother na tigukua giakuire. And I remember hari mundu kunjuragia, Reverend wiguaga atia utari na brother? Ndambia gwiciria we na ndireciritio guria ndiroririe uguo nake ndiramuria kawe wina brother cigana? Aja ndina brother 5. Ndiramwira wiguaga atia mutari 6? Araja tutakiri na gatandatu igikua na ndiramwira ndiari na brother ona imwe igikua. So kira itoe ndingikimiss. So I'm okay, I'm good. Ayudamenya aikoma mi piu dikari mami kai my father kanoga yote dire tuge na brother. I don't have a brother. Luwe ko dina brother ri koguo ndaya mami ni aiguire ndikuhe brother. We mwene nduge brother yakwe tuke brother yakwa. Ndeciria atiriri aikoro heri mundu ciara gwatuke mũrũ wa nyina na mũndũ ri koguo mũrũ wa nyina na mũndũ ndatuĩkĩte mũrũ wa nyina na mũndũ Ngai agĩboci ndaya mũtumia ũngĩ mũciarĩre mũndũ. A friend ũngĩrũgama hakuhĩ nawe more than your dad or your mom, more than your brother or your sister, ndamba gwĩciria mũndũ ũcio nĩ ũrĩkũ. Ngĩenjera mũno gwĩciria no waciarĩtwo to ti gwitũ mũciĩ. My sister has never been my brother. My father ndaratuĩka my brother. Ndeciria no ndaciarĩirwo ndĩ Reverend Mũrĩithi atuike like my brother in times of adversity. Ngeciria ndathi hanyukitio ni roho wa Ngai ndakinya handu hetagwo ibuku ria Isaiah kana Isaia. Isaiah 9 verse number 6. Isaia 9 muhari wa 6 niyo gutuhe theme verse ya Christmas and Christmas of abundance, a Christmas of reckoning, Christmas ya gututwara ya gutukenia ginya muthenya wa gwitiria itutindike ginya Christmas yeyo ingi. Ndathoma ciugo na niguguthomera hakerwo atiriri ni undu waria mataciarirwo murata kana mũrũ wa nyina arugamage nao in times of adversity kana mahinda ma ruo kana mahinda ma uru. Ndathoma Isaia 9:6 yoiga atiriri nigukorwo nituciarirwo kana haria twagire guciarirwo brother kana sister ona aria maciarirwo magakoraga your brother ona ni aria ndi brother yao my sisters no muige ndihotete gukorwo ndi 100% there for them. Rimwe nitukiranagira, rimwe ni mahuraga thimu ndi TV-ini ngarega kuoya, rimwe ni manjira ndi kwamure handu ngakorona ni noho ngwamite. No ni kuri umwe waciarirwo utakwamaga handu, utakoragwo na depression, utakoragwo na stress, utakoragwo harite atahinya hindi akahitwo ni toro atwaragiriria mbere ya dad hindi ciothe. Twerwo atiriri nigukorwo ti Mariamu waciarĩirwo, ti Ayahudi maciarĩirwo, ti rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ rwaciarĩirwo, ti Reverend Mũrĩithi wiki waciarĩirwo, nĩ mũndũ wothe ũgwĩtĩkia. Koguo gũtirĩ mwana wĩ haha waciarĩtwo wiki kwao mũciĩ. Ũmũthĩ nĩ ndakũhe brother. Ũmũthĩ nĩ ndakũhe brother. Ũciarĩtwo for a reason being you to stand with you in times of adversity. Atĩ nĩgũkorwo nĩ tũciarĩirwo kana tũkaheo kahĩĩ. Brother ĩrĩa tũgũcaragia tindire brother mundu okagire kungiria ringi ngoka haha na thome breaking news, developing story, maundu ma hinahi yanayochipuka ningamuthomera ndimwire nie maandiko maroiga ni tuciarĩrĩirwo kana tukaheo kahĩĩ naguo wathani. Riu tika brother kahana brother ĩrĩa yaku gaka nĩ ka brother kena thamaki ati naguo wathani ugakorwo ciande-inĩ ciake. Imagine what I want to tell you meaning of that. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ agwa maĩ-inĩ, rĩrĩa wagwa mũiyũro-inĩ wa maĩ, wĩragwo make sure you keep your head above the waters. Make sure mũtwe waku wĩ igũrũ rĩa maĩ. Ici ingĩ ci rungu rwa maĩ, mũtwe wĩ igũrũ rĩa maĩ, maitho na maniũrũ na kanua, ndũngĩkua na no ũhote gweterera ũteithio goka. Jesu Kristo okĩte ena mũtwe wake igũrũ rĩa government. Koguo gũtirĩ wathani, gũtirĩ system, gũtirĩ registration, gũtirĩ administration kũrĩa America, ya Trump, ya Biden, ya Uhuru Kenyatta, ya president wendete mũno Ruto, ya Rigathi Gachagua, ya Kindiki, ya mũndũ gwĩtwo Raila, ya Reverend Mũrĩithi, ya Bishop Ben, ya barũthi wa thayũ, ya mwĩroreri witũ, ya thoguo na nyũkwa. Macio mothe na wathani
wathani wao within wa ciande. His head is above all government. Na head iminaga authority. Nikio twari uhoro wa head office. Koguo head office ya Kristo iguru wa maundu maya mangi. Na nikio gwenda gukena ni tondu ni hari no mwongitwaririria rira tungiaga mundu wa gutwaririria no cio niwe ndirenda tudore uhoro wake in the name of Jesus Christ. Thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twacoka tugatiriri nako gagetagwo muheani kirira wa magegania. Gutikiriko kina thina ta counseling to njigite counseling makiria ya miaka 12. In the last 12 years gika counseling ni hari mathina makoragwo ho tondu ngithi kwiheo counseling ni mundu wina ruo ukiuma kou umaga na ruo etago cross transference ni aragu transfera muno kiakwire uria orageirwo muthuri eroreire agithecagwo na kahiu agikoma maundu macio mothe ugithi guthikiriria ugakora ni uthukirie maitho mbere yake no thikwira ndagitari mathina wone nake ni irire ngoro ni etiri ongi no ni kuri no mwe. This is the reason for the Christmas. Ono kiria nyama ono tari na nguo njega ticio ciatumite mwathani oke koja ciarirwo nja ndaciarirwo thibitari na igweta toro ti muciarire wari na bata ni kiria aciarirwo ti delivery yari na bata yake akuderivwo ni kiria we uka akuderiva koguo ni turi no mwe no akorwo ndari na maundu manene ndari na ndanene ndari Godfather ndari na connections ndari na kitithini wa thirikari ona ko ndari na bendera ona ndari na mukaba ithewi ona ndari na kindu kingi nakio no guka gwake ni kwari na kindu gitagwo authority. Number 2, he is a wonderful counselor. Koguo riria ngoro yaku ya inama ni okaga na gatwariria nikio tugaga ti thero twi murata utahana tari angi. Christmas niguo twatwikile launched aria marinaga nyimbo ni makona launching igathi rwimbo ruru rukarunchwo na murunchira wa rwimbo ukarutwa hiti. Christmas ni kulunchirwo murata oke in our life atwariririe no muthi ni makire muno itara mavasi yewengi he mundu tukoragia nake murata wakwa tukiaria nake no ndakimera gya thigo kuto ni arokire uko Christmas na twaritie nake. I love that friend of mine etagwo Susan all the way from the US. Tukiaria nake tondu ikarite miaka 27 na ni juyo kurahu ni kunjira na ni kwandika ati okite guku ni kunjira Merry Christmas after 27 years atari ya heyo rutha rwa gucoka Jamhuri miaka 27. Riu ni arakorwo na thina muno nginya kanjira ni tuhoe njuke Kenya ngamuria uracera Grace ya uka Kenya na ni ndiragicaria ya uka Ruraya tutigecenjanie Grace rohore ugiragia ngie Ruraya ri ngutumire na we utumaga kugure Ruraya ri undumire da Grace agituka murata uciaritwo ni undu wakwa muthenya wa minyamaro ya gucaria visa ni njuno turigithie we to ni aragiukire tukiaria ngina Grace athekia anjira atiriri ga sister gake ri karamwirire atiriri ari message ya Christmas handu ha kiheo handu ha ihwa handu ha keki karamwirire Ngai arakuhete miaka 27 nigetha ciande ciaku inenehe wari wa 27 years cihote gukua kirathimo ya gucoka Kenya after denial. Ungikorwo tunyitwo kihoto ucoke oheo ngatho iria woiguaga ciana kiria woimitwo ungithi ukore mundu wina thire wake mundu wina thire waku wa ciringi 50 umwenda kurekera na hau mako marira mundu ungi nake na thire waku ni andu ere mena thire waku umwe na thire wa 50 uyu ungi na thire wa 10,000 umere marieri we wa 50 ni ndakurekera we wa 10,000 ni ndakurekera andu acio no mathi makirwaga endo rarekera tani we wa marekera ikwari no ni hari umuri igwa ndimurekere muno na kaigwa ndimwende muno ungi kaigwa kabangia kombete nyingi ngirekerwo nyingi na ri korwo ni umuthi na ri korwo ni muthi cirakombwo tondu mundu urekeirwo muno ni akenaga muno kogo mundu ucio rahingirirwo miaka mingi ni mukenu guka Jamhuri ukirora thiaga rucini na gacoka hwaini we hari undu roimitwo January na February na March na April na tukirugia mwaka no wainaga mwaka wa Bwana nikiaga ati mwaka huu ni mwaka wangu na mwaka uyu mwaka wako umuthi uthikiriri mweri 20 twathaka wega 22 23 24 nginya 25th Christmas ukinyete ha ukiruragira mahinda mayo kadigwo Ngai he 25 ri ikinyete ri he 20 ri he 29 ri he 30 ri hari na kirigiriro ni hari undu ngiuka mwaka wako wa 2024 kana mwaka no wathira gwakinya 25 Jesu no agarure tondu Jesu aciarwo tukiari horo wa Christmas ni hari mutumia waturite miaka 80 atari na muthuri. She was a widow and a prophetess etagwo Anna. Prophetess Anna aikarire miaka 80 na guku thi kanitha-ini atari uma murango ndikadora mohoro cio withini wa Luka ni mwena igiri 1 and 2 look ati aturie miaka 80
na mutumia ucio kairetu ahikite miaka 11 aikinya miaka 12 muthuri agikua to mahika maria nini mwena ucio wa the custom ya Israel kuma na miaka 12 nginya miaka 80 iyo ni miaka hakuhi 70 68 70 years atoire kanitha-ini day and night etereire ritho rikona Jesu agiciarwo na rĩiguire Kristo ni aciarwo koigwo guo tu akira Ngai ni ndaigua kiria ndiretagirira I have received the desire of ages nimeipokea shauku ya nyakati kiria ndirigagirira Ngai witu narikitie kuhe na kira Ngai riu no unjoe ngahuruke ni ndona imagine miaka 80 na kiu etereire ukona kio ndeire every day ukira Ngai ukandu gatumane Jesu murata mwega I think ni tuikaraga matuko mega ukira Isaia tondu maturamona menda kuona Kristo akiguranirio riri wa Isiraeli ugioka na ndokire umuthi ndenda twicirie undu umwe bia ni njega ngari ni njega thuti ni njega muhiki ni mwega muthuri mwega ni mwega ciana ni njega cithwa cithomu mundu ina wareti na ina bia ni njega uko ina hinya wa mwiri wa gwika exercise wa kuria irio nginya wa guciarithia nginya wa undurume uko na maundu macio mothe ni mega but let me teach you something macio timo matumite baba atwethaga ni tondu wa relationship na tondu wa relationship the essence of Jesus goka gukuthi yari ya relationship yake yuke gukuthi nigetha aria meterire miaka 80 mamuone one day mamuona maiganie ona hari na muthuri ugeta Simeoni atiriria muonire onake akira Ngai ni oguo njuraga kiria ndenda akura ndakiona koguo Christmas ni abata oguo kuria andu maturite tu makonaga kenge gatia mahunjiirie mationire gakiambwo matire mandiko ma Jesu ahunjirie moi we umuthi uyu uthikaire tukona muthenya I think turaikara matuko maria mathaka gukira nyumba Israeli ya maturaga to kiria merigagirira na mationire ni tuhingirio na tukona because of this Christmas ndahoya Ngai ona we maria urerigagirira akuhe twakuona mwathani ona kuona kiheo kiria kiumanaga na mwathani ucio in the name of Jesus Christ riu niyo ithaithana na ihoya riakwa na ekethome basi yo ngi mwe ukianda tuikurukite oro uguo nigetha tuone what God wants to teach us kana kiria Ngai witu arenda gutubundithia tukerwa atiriri verse number 7 number 6 na kogagetagwo muheani kirira wa magegania kuno console kuno gukumiriria wanaheo kirira ye boy yakuhe mihari egukatira mbuthe icio ciothe wira waku ni andika hapo ukiro Biblia kiguire kuria gugutwara andika hapo gacoka kuria gutwara mwatonya rumu anguka nayo kawa nawe mundu wose emergency ndibaigwa uko makiheanu ni mbeu njiri amena thakame hiu no reke ngwire mihari iyo ni thiraga arikia kurutwo igongona kuma rucio kabroko to muhari wa mundu tondu boy iyo kana muhiki ucio ndaciaritwo tuike muru wa nyukwa muthenya wa menyamaro no ni hari umwe utagagutiga uyu ni ndigate muheanikirira wa magegania to turatwina gatiriri Jesu naria kure mendugu muno we ni amatongagia ngoro-ini ciao mutangiri na muriithi mwega ndakamatiganiria na ningi twakua ndagatutiga ungienda kumenya hinya wa ciugo icio thie wikuithie urigarigwo gomena uthuri guo witwe na waheha kaja utonye bafu guo withambe toro zoke uthio mutindike wikie thari ukome ndakumenya ngwa bafu no akuhutie kuwa muhehu eci urakuire hwai mwakoma ahuti uguo aigue heho nigetha wone wendo wanyu ndugakira kaburi wendo wanyu ndugakira kaburi wigue ngumo ya mbu iria ngithanda ku mundurume agambite na soprano karigo Ngai koimite kwa ndoito na hakiria Eastern koimite ruguru ya bai so aheta kugabori woniki mudrake naganiwe we rare muoyo uratuka sweet dreams the following day warikia gukua utuikaga nightmare na ndungikiria ndote ni hari umwe kwendete ucio kwendete ndangukira mukira wa gikuo mutumia agithii thibitari guciara muthuri atigagwo nja na ngiokaga ndingenda kuona agiciara ndigathuke ngoro njage ukana muhutia ndona maundu maria mageragirwo agitindika mwana ngiena kinyire ya kumuhutia imagine ucio witiaga nake thoguo ndangitonya nayo giciara nyukwa no kira guthugue mugongo aigua guoya ete mutumia ungi utari wanyu oke nake atari na tha kuhure hi nigetha ugie mwana hindi yaku ya adversity gutire mundu ngirugama nawe magutire mwana aciarwo atari mukinyu agatwarwo thiini wa haria kamacini karia agathia karindwo ekiro macini ni arindwo nigetha kure nyina oima agathie Meanwood ariuka kamairia negere mwana matingitonya nake kanyumba karia ona ndangitikira gako kanyumba kanene matonya nake marindwo na mwana
wendo witũ nĩ ũkinyaga handũ gakatwo short. No nĩ harĩ ũmwe twero atĩrĩrĩ atĩ na ningĩ twakua ndagatũtiga. Ndahoya ũcio twaraganaga na ithuĩ kũrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩtwarana na ithuĩ, harĩa nginya ndagĩtarĩ atangĩthiĩ nawe, tondũ ũngĩthiĩ kwa MRI ũtonyio macini-inĩ nginya thimũ nĩ gũtigaga wĩra heri indo cia cuma, wĩna magego ma cuma gĩakuĩ makũrwo. Imagine ũgĩcomorwo akorwo wĩna accident ũgacomorwo ĩrio iria cia magũrũ, ĩrĩa ĩragũteithagia gũthiĩ gacomorwo. Nĩ harĩ handũ tangĩthiĩ na mũndũ ũngĩ, nĩ harĩ handũ tangĩtonya na bunduki ĩrĩa we nĩ ĩgagũteithia, to nginya ndege na thieta ndũngĩthiĩ na bunduki. Nĩ harĩ handũ tangĩtonya, na reke wĩtĩkie gũtirĩ mũndũ ũngĩ kwenda ta Jesu ũyũ tũra celebrate Christmas. No wĩ haha na ũnyandĩkĩre kana wari na mĩheo nĩ ngũigua, no wĩ haha ũngĩthiĩ Torome na mwendwa wake na mwendwa wake na kahiũ. The babes twende tukalale, oya kahiũ athiĩ akĩnoraga ũguo atĩ hui baby sweetie tũthiĩ tũgakome. Kana ũthiĩ ũkome ũgĩthiĩ kuma mĩeũ-rĩ ũmũkore nduma-inĩ na gotheri gathimũ kamũrĩkĩte maitho, no kahiũ aranora wiu ũguo atĩ wiu. No ũngĩtĩkĩra kũrara kũu gũtirĩ. No ndagĩtarĩ na ti wanyu ũthiaga kona na tũhiũ na ũgakora nĩ ũgũkoma kama agũtheca ũgakoma, akoya kahiũ na arotonywo nĩ ngoma akĩhutia ngoro, mũkiha ũrĩa wa ngoro ahutio nĩ ngoma njũru, aririkane mũka matiranagĩria hwaĩ. Oiga atumia no ngoma angĩruta ngoro ĩngĩrĩ ochoma wĩ moko-inĩ ma mũndũ ũtarĩ wanyu. No nĩ ũkorwo trustete atĩ ndagĩtarĩ ũyũ na tarĩ witũ nĩ ngũmwĩhoka, ũkĩhamba nduthi ũkuo umĩte Kesha ũgerete slums-inĩ handũ horaganagwo mũkuru kwa Njenga, ũgerete Kĩandutu ũkuĩtwo nĩ nduthi, ũkuĩtwo nĩ mũndũ ũtoĩ, ũkorwo ũkenete ũĩ atĩ mũndũ wa nduthi ndangĩnjĩka ũru na nĩ thaa kenda na wĩ mũndũ wa njara nĩ mũndũrũme agũtwara atĩ cocoro ĩho njega na mũgathi na nĩ kũroira no kamatĩrĩ njeterera hingũrĩrwo gate no ũyũ ũragweterera nĩ potential candidate ya gwĩka kaũndũ ũthomwo news-inĩ rũciũ. Ũmenye maũndũ nĩ macenjagia, ciana iroraga aciari. But there is a friend. Nĩ ngwenda tũ understand bata wa Kristo. Twaga kũ understand maya mangĩ nĩ magatuĩka matũhũ, nĩ magatuĩka useless. He mũndũ andaragĩria wega matukũ marĩa ma mũthuri gwĩtwo Wahome wa Gakũrũ, ũhoro ũcio nĩ wahotire gũcetwo. No nĩ ndirikanaga ũndũ ũcio nĩgetha ũnitire. Who was governor for Nyeri kũrĩa ngoragwo. Mũthuri ũcio nĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa gĩkuũ kĩamũgĩrire, na ti kũrĩ ũkĩ ndĩrariũkia maũndũ moru hĩndĩ ya Christmas, no reke tuge thĩinĩ wa maũndũ mothe Jesu nĩ ahunjagio. I imagine about that time oimĩte gwake rũcinĩ atungate andũ arĩa we oĩ aciarĩtwo atuĩke mũrũ wa nyina nao mũthenya wa mĩtangĩko. Okĩrĩte rũcinĩ ti kwa mũhiki athiaga, ti njangiri marĩ nayo, arĩ we mwene mabuku make na bodyguard akĩingĩra Mercedes-inĩ, na ti hũthũ, nĩ ngari nditũ S400, ngari ĩtarĩ onekana record ya kũgwa. Mamokĩte matanakwĩria Blue Post, ngari ĩyo ĩkĩrega watho. Imagine rĩa aregire watho, akani imagine ye thĩinĩ wĩ thĩinĩ kana Princess Diana ena ngari ya goro, ũkoya thimũ ũguo nĩ yarega maranga burĩki ũraranga ibati na nĩ yakia hazard light ciothe, nĩ yakia engine light na nĩ yarega ABS ciothe nĩ ciakoma na ciagomera ma ũtũrĩte mĩgũrĩire maguta kwa nyenyu wa V-Power tĩrĩgetha ũthondeke wendo nayo tega kũhikĩra ĩkarega. Ndagĩka oro ĩyo thutha waku haha thutha hena bodyguard igĩrĩ, mbere hena ndereba, thutha wa ngari yaku hena ngari ĩngĩ ya escort, na mbere hena chase car pace car ya gũset pace. Icio ciothe ngari ta inya na yaku nditũ ciĩ highway yanyu yarega, bodyguard na mũcinga ndangĩmĩonia mũcinga ĩtĩkĩre. Nĩ kũrĩ handũ mbia itagũteithia na ũtonga. Ona na thimũ ya State House angĩahũrire te mũnene ĩkoguo nĩ gwathũka athana atĩ nĩgetha chopa yũke ĩrũgame hau mbere ya ngari ĩre ngari behave, so says the president. Ona angĩahĩtũkirwo nake ona angĩahũrire mũkamũre baby ĩkoguo tomboka okay because you are my angel, fly and come for me. Gũtirĩ no hau nĩho mũndũ akinyaga akoiga atĩ waranga ibatirĩ no ũngĩta noke na amĩhorerie ta ndigiri ya Balamu. It is this Jesus, the reason for the season is Christ. Ndahoya Ngai as we come to the sunset of the year 2024 tũgĩtiriha mwaka wa 2024 hangĩagwo ũndũ ũngĩ Jesu aroka ũrĩa ũkaga ndagĩka ya mũico, ũrĩa gũciarwo gwake gwatũmire athiĩ mwana agĩthiĩ gũthikwo. Tũtigũthoma hau nĩũndũ wa mahinda, ndĩra tũthiĩ maũndũ macio twĩ Christmas-inĩ atĩ kana gakuĩtwo karĩ ka ndigwa nyina agakua nĩgetha athiĩ agagathike hatarĩ na mũthuri mũtumia warĩ wa ndigwa, kana karĩa atigĩirwo tu mũthuri we akua nako gagĩkua. Mama bangĩte mathiko na Jesu ndarĩ kuo, magĩkua kĩbarĩ na tũmacera. Macera nĩ kanyamũ karĩa gakuaga andũ magĩthaka games thĩinĩ wa mĩthako ĩno ya mũbira, karĩa mũndũ wagwo akuagwo nako, makuĩte mwĩrĩ na kau mathiĩ makamũthike. Mathiĩte makinyĩte gate-inĩ irima nĩ rĩenje,
Ginya hema nĩ ndehe ya wĩthike wĩ muoyo. Ginya mahu nĩ maruge. Manda kwenja irima. Na mekĩra ngima kanyamũ keho na mekĩrĩte ginyako. Kawid. Nĩgetha menje irima ginya Ngai. Mutumia ũcio ona andũ magĩkena. Irima rĩrarĩkire. Tũkenete mũno. Ai mũthĩ gũtino irarĩ nĩ kwega. Akarigwo nĩ gĩkĩramakenia. Ngoro yake kĩmenyaga the last hope is gone. No tondũ nĩ kwarĩ na Christmas kwao. Na Ngai agĩtũma Jesu agaciarwo mbere ya kana gaka nĩgetha agakorerere gagĩkua agĩcemania nao ngĩti-inĩ akiuga mũige ithi mutumia akĩmwĩra njiguĩra tha akĩra mwana ũkĩra there and then on the brink of precipice thĩinĩ wa gatũrũ ga kũmatha Jesu agĩkinya ndahoya ũcio ũrociarirwo kĩmera gĩa Christmas ĩno marogũkinyĩra. If you are at the end of your life, may Jesus intervene. And because Jesus knew all our grace, the grace that breaks every protocol, I don't break protocols. Na akohe wega, amazing grace of Jesus. Tugaga hare hena wega wa Ngai, niho inagago mawatho na mitaratara. Where there is grace, protocols are broken. Hare hena wega wa Ngai, where there is grace of God, the will of God cannot take you. Where his grace cannot sustain you. Wega wa Ngai, wendo wa Ngai ndũgagũtwara harĩa wega wake ũtagakũigana. Ndahoya wega ũcio. Ona ngĩkandirĩ oke ũgĩthiĩ gũthikwo ta kana kau. December gabiacara gaku nĩ gũthika ũrathika. Ka relationship nĩ gũthika. No nĩ njũĩ o ta Susan witũ mwaka wa 27 nĩguo Ngai amũkĩire. Anjĩra atĩ aigua mũnungo airport arandi maithori magĩitĩka. In every teardrop there was thanksgiving tondũ Jesu nĩ okire. Ũyũ Jesu tũkĩaria ũhoro wake. Ibuku rĩa Hebrews riugaga ũũ atĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo mũrango wa tha, the door of mercy. Na Jesu Kristo kĩrĩa ekaga Ngai angĩrakara ta nĩ andũ aingĩ mũno twĩ nao haha nĩ makinyaga hĩndĩ makera Ngai ko tangĩũka mũthamaki ũndĩhĩrie ngĩtunywo mũgũnda ngĩtunywo boyfriend ngĩtunywo thimũ ngĩhenio ngĩumwo promotion kĩheo andũ angĩ he mũndũ blackmailĩtwo short changed betrayal rejection denial stagnation delay maroho macio nĩ makoraga mũndũ ngoreko matha. But I want to tell you this. Na ngwĩre nĩgetha ngũmĩrĩrie nĩ tondũ mũndũ akinya mũthia harĩa mũthia-inĩ Jesu witũ nĩ okaga nĩ tondũ we nĩ amenirwo. He was rejected that we may be accepted. Aregirwo twĩtĩkĩrĩke. Na he maũndũ matho rĩu matu-inĩ Ngai agakinya hĩndĩ tũkera Ngai ũka Ngai ũnjũrĩrie. Ngai akamenya rĩu nĩ ngũkũũrĩria kĩrĩa wendaga nĩ ngũkũrehera. Ũgĩthiĩ kũrĩkĩrĩria nĩgetha Ngai oke nĩgetha ngari yahũranire insurance makĩrega gũkũrĩha nĩ ũkwendaga kũrĩhwo this time. Na Ngai nĩ aregire reke ngwĩre nĩ tondũ waki nĩ tondũ Jesu nĩ arĩ tha. Haha wathi kwĩra Ngai ũka nĩgetha ũndeithie. Jesu akari Ngai akenda gũka nĩgetha anini andũ arĩa aganu nĩgetha agũteithie. Nĩgetha orage mĩici yothe na pedophile na rapist moragwo nĩ Ngai kana manine. Ngai agĩthi kuoya rũhiũ rwa magetha Jesu ateng'eraga mbere yake na nguo ya kũmũthaitha na gĩkombe kĩihũrĩte thakame akera Ngai ndandi ndũgwĩka ũguo. Ririkana thogora ndarĩhire arĩa menja itũũra. Had one more day makoro mahonoka. Nikio tũtũcabaga tondũ mũthaithanĩri nĩ athaithanagĩrĩra angĩ. Ũcio nĩguo wendo wa mũrũ wa Ngai. Athaithanagĩrĩra angĩ amwe arĩa mamũragire. Reke makoro matonyo thamaki-inĩ. Hĩndĩ ĩmwe Ngai nĩ akera Jesu Kristo gĩkombe kĩa maithori-inĩ waigania. Ehera nĩgetha nini andũ aya. Ũthaithanĩrĩri ũyũ Kristo akoragwo naguo one more time nĩguo ũtũmaga nawe tũre muoyo. Ndũkagĩkora kana nĩ arĩa makorwo metereirwo nĩ Kristo nĩgetha moke thamaki-inĩ tũrathimwo hamwe nĩkĩo matũndirĩaga. O nawe he handũ ũtũmaga tũndirĩo. O mũndũ nĩ harĩ andũ angĩ andirĩagi. Mũici nĩ andirĩaga tũrathimwo nginya akahonoka. Na o nawe nĩ ũndirĩaga andũ angĩ makarathimwo nĩgetha ũgakinya harĩ Kristo. Ndahoya ũndũ ũmwe as we come to the conclusion. Mwanake ũmwe etagwo Benjamin aga kuonekana hĩndĩ ya Jusufu endetio Misiri. Jusufu nĩ ameria nĩ kũmũhe irio no ndikũmũhe rũtha rwanyu rwĩ ruothe. You know the reason why? Because your father and your mother and your brother Benjamin is not here. Makĩro kũmũhe tũirio tũnini twakũmũhotithia kũinũka mũciĩ mũthimũke na Benjamin. Ta imagine we no kono wogiragia family yanyu ĩrathimwo tondũ ũtarĩ wahonoka. Wĩtĩkĩra in the season for the Christmas wĩtĩkĩra Kristo atonye into your life. Benjamin kono okĩte mbere matingĩahũthĩririo barabara maita merĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ ũmwagiragia ũmũthĩ ra Jesu Kristo. I want you in my life. Oyo herwo atĩ ũtarani ũkũmana kũrĩ we. Thirikari ĩgakoragwo thĩinĩ wa ciande ciaku. Onaguo ũhoro wa gũtherema kwa ũthamaki wake na thayũ gũtirĩ hĩndĩ igathira. Ndahoya Ngai we ũrĩhaga nyũmba mweri ũmwe ũyũ ũngĩ kahingwo. We ũhonaga mũrimũ ũyũ ũngĩ ũgoka.
Orekagia kuriha ngari mwena uyu igataho mwena uyu ungi kana kathuka handu. Ndahoya Ngai akuhe thayo utarathira. Ni uru muno heagwo thayo one time. Imagine riria utari na mbia na twaritie uguo in the rest tutari na mbia wathiaga ukerwo ni ndagitari. Githiki kiuru ni kureo ni mutwe na kina thiurura ukirwo ni ndagitari ni wandikirwo ini na higo na red meat na white meat na blue na grey meat nyama ciothe cikuo ukandikirwo na ndungi afford uturagio ni managu ukandikirwo icio na ukandikirwo Lucozade ugathi ugacaria cikaga ukaria bebe theri ukira Ngai ndagimara indo cindandikagwo ni ndagitari ni nganyua o riri wagimara ugathi kwa ndagitari akora indo iria kwandikire utekwa afford riu afford ni akuhingira guku thi kuhana uguo kiu wendaga riria ukagia no uhingirwo no uture mawina maitho mega riria ukagura ngari ukora maitho ugakuo ni mundu giakena niyo no uture wi mwega umuthi hatari na Kristo uri tuteithanagira iri adversity wake nyumba ya ngorofa o riri yarika ugie na murimu wa arthritis ndugata kwiyambatia na uti lift ukinye hindi ugie na murimu wa thakame o riri wagia na ndege chopa yaku ugithi kuigira chopa wandikirwo ni ndagitari ndukanatonye ndege ndukambate uhahuke ukue yani wina mburi magana mana na Christmas andu makiria mburi wina ha thutha ukiria thabai wa githaka to ndagitari ni akuhingiire ndahoya Ngai ucio Kristo ka utuhingurira maundu uria wigire aria mohetwo mohorwo I declare today as we got to say thank you through prayer ati Ngai witu na undu wa Kristo arokuhingurira mirango ya igera. May he create a way for you where there seems to be no way. I'm blessed, you are blessed. Ucio turuagirira aroturuirira. For this reason, the Son of God was born, that he may bring joy and relationship back to man and God. Ashokie mundu na kuri Ngai. May God bless you. Tumira mundu ngi message ino, share nake, no mwire. Ndiri wika, there is a friend who was born to be my brother, and it is Jesus. Number 2, uthio mwandikire, the government is on his shoulders. Leadership is on him. And number 3, he gives me wonderful counsel. Riria ngoro ya inama ni anjaragiriria. And number 4, riria tugakua ndagatutiga. Hada gutuka bad dreams kana nightmare, I will remain a sweetheart and a sweet dream. Kinya Jesu agacoka tuhe muoyo na thamaki wa gutura. Merry Christmas. God bless you. I love you so much. Ngai arokuhe kiria bataraga ni ndwa Christmas. Theini na iguru arokuhe uthaka na riri. Ndwakorwo na nguo njega wi wondi. Ndwakorwo bibi na ngari ya kahaya. Na ndio ukariha naki. Ndwakorwo bibi wina Christmas uragurire bouquet ya irio na mwana January ndakona gucoka. Christmas ino ndamira thira inyitane uguo nginya ino engi citane moko. From Christmas to Christmas is Christmas because Jesus lives forevermore. Ngai mwene tha na mwene hinya ni twagucokeria ngatho ni gutuhe kiheo. Mami ndangihe mwana wake atuke mwana wakwa, nie ndingimuhe mwana wakwa aikarage nake. Maikaraga nake Christmas, mahingura cukuru ngamweheria nigetha ikare na nyina. Tuheanaga tugicumikanagia, nowe ithe witu no watuheire a son to become a friend and a brother in adversity. Heko he mundu ya ngoro inamite mumiririe. Heko he na mundu ina ngatho ni gwiko wega ndukareke undu ucio cenjie. To turathimago one day tukamaka tondu rucio no cikagirwo ni murimu kana accident. Kuma riu ni Christmas. No reke turene Christmas ginya New Year, ginya turene Christmas June na July. Every month has somebody's birthday. So in every month there is Jesus' birthday to celebrate our ginya ria Jesu agacoka. Bless us and be with us. Neke tutikarakarie roho mutheru. In Jesus' name we pray. Amen. God bless you and be a reason for the season for somebody by being like Christ. Tuika Jesu na murata wa mundu. Akuona igoro rikamuhingukira. Cheers until we meet again. This is Reverend John Morivitirango, Majaisi M. Mwena wa Nyeri. Love you so much. Tupatane hapa next time. Merry Christmas and prosperous 2025. Don't die. Don't go to prison. Don't get an accident. Live long and live satisfied. God bless you.